Runyanjara wa Healthgate ni mu wa mĩũmbĩre ya Ngai ĩrĩa gucagĩrĩria agendi mũciĩ-inĩ wa Naivasha na mũthĩ wa ira magana ma andũ nĩ marekinyĩtie nĩguo gũkũngũĩra thigũkũ gũkũ andũ magĩkenia na mĩago ĩtiganĩte. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa Runyanjara rũrũ Daniel Kipsogei, namba ya arĩa marekinyĩtie nĩ yongererekete makĩria ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku. We expect around 1,500 locals. Followed by non-residents. We expect more than 200 non-residents. And then we have also the residents. We also expect to get a number of around 200. Compared to last year, things to this year is not bad. We expect to get more increase by around 20%. Amwe arĩa marekinyĩtie nĩ maratarĩria gĩkeno kĩao kuna mũthĩ wao nĩ ũrakinyanĩire ta ũrĩa mareriragĩria. Tumekuja na familia mahali hapa ili tujionee utukufu wa Mungu, yale mambo Mungu amefanya. Tukitazama tunaona, ninapotazama area hii naona mambo makuu ambayo Bwana amefanya. Maumbile ya Mungu ni ya ajabu. Tumekuja kucelebrate hii siku ambayo Kristo alizaliwa. Tukaamua tukuje mahali hapa. Tumeona rock climbing, tumeona wanyama. We have really enjoyed. Kũringana na afitha wa Runyanjara rũrũ, augĩte namba ya nyamũ nĩ yongererekete nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũiganu hamwe na rĩera rĩega. We wish you a Merry Christmas. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.